Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nakuru Liza Chelure nĩ oretie mbeũ njĩthĩ ĩtĩkagĩre kaingĩ kũroraga na kũrũmbũiya andũ akũrũ, akĩaria hĩndĩ ya gũtuga andũ akũrũ makĩria ma 100 na ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Nakuru ya irathĩro, akiuga mbeũ njĩthĩ ndĩbatiĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa andũ akũrũ mekĩire bũrũri, ũndũ ũmwe na itemi matemete harĩ gũkũria bũrũri. Angalau uangalie mzazi amekula nini, mzazi amevaa nini, mzazi akona kitanda, akona mattress, akona blanketi. Tuangalie sababu a parent is the only source of blessings. Oho nĩ oretie andũ gwĩtĩkagĩra kaingĩ gũikagia maitho thutha wao kumagara kwĩgwatĩra mawĩra na nĩguo gũteithia aciari na kũmatuga na nĩguo mamũkĩre irathimo. Hao wazazi ukiona wakiwa na miaka zaidi ya 100 ama 90, si ati ni hawajazaa, wako na watoto. So nataka kwa request wale wote ambao wanafanya kazi sehemu mbalimbali wamechungwa na wazazi, wahakikishe kwamba wamerudi nyumbani kusaidia wazazi. Ikiwa wewe unafanya kazi mahali fulani, tafadhali rudi, at least angalau uangalie mzazi. Nĩaikĩtie gĩtana kũrĩ a Kenya othe gwĩtĩkĩra gũcoka na mũciĩ na kũrora ũrĩa aciari maikaire na kũmarũmbũiya arĩ ta njĩra ya kũmatuga. It is time now as children to turn to our parents at home. Tuangalie, because hapo ndio baraka zetu zinatoka. Kwa hivyo I call upon everyone who thinks he is or she is a child, arudi nyumbani na angalie wazazi. Yeah, kwa hivyo I call upon all Kenyans, please do something, plow back to the community. That is the only way ambayo tutabarikiwa. Nĩehoete andũ a wendi mwega na arĩa mena ũhoti wa kũheana irio kũrĩ andũ akũrũ na arĩa matehotete kũnyitanĩra na thirikari na nĩguo gũtuga andũ akũrũ na iria na makĩria mahinda-inĩ maya bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. I'm calling upon those who are able to assist those who don't have anything to eat. I know there are people, even those who are dying because of hunger. And because it is not reported, it is something that is so silent. May I please call upon any leader or any well-wisher to assist those who have actually sacrificed their time, like Eunice, to assist them so that these old people and old citizens can get something to eat. Augĩte thirikari ona gĩbangaga mũbango wa kũheana irio thĩinĩ wa mathukuru, oho metĩkĩra kũrora na kũrũmbũiya andũ akũrũ na arĩa matehotete thĩinĩ wa matũũra na kũmaikia mũbango-inĩ ũyũ. Upon the county government, I call upon anyone, even the national government, to also consider, as they are planning to consider school feeding program. They are targeting children. We also need to target the senior citizens. Mwambĩrĩria wa rũhonge rwa kũrũmbũiya andũ akũrũ ũndũ ũmwe na arĩa matehotete na rũrĩa rũĩkaine ta The Shunema Two-Man Foundation na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmahe irio o wiki augĩte andũ a wendi mwega metĩkĩre kũnyitana hamwe na nĩguo makorwo makĩhota kũhe irio andũ akũrũ. Kwa majina yangu naitwa Eunice Ng'ang'a na mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru. Kutoka mwaka wa 2020 mwezi wa 4 nimekuwa nikiwalisha kila Jumatatu. Nashukuru kwa sababu chakula ambacho wazee watakula Jumatatu ni kile ameniletea. Na namshukuru Mungu, nampa utukufu. Na kwa hivyo mimi ningeomba yule ambaye akona mwito ambao anasikia anaweza lisha mtu mzee. Hataki kuona mtu mzee akihangaika, anaweza mvalisha mavazi, anaweza mpatia chakula akule. Ina baraka nyingi sana. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV, njĩtagwo Jackson Mwaniki.